Riu muthuri okire 2014 ye murwaru na tukimutwara Agakani. Okay. Twamutwara Agakani ni akomire thikũ 3 na ndagĩtarĩ mokaga tukerwo ithuĩ tume nja. We mwenao? Nie na my daughter to twathiaga tũrĩ ithuĩ rĩ kumurora. Okay. Haya tugakiuma nja no ni tweyuranagia turerwo tume nja niki tondu murimu tarahithi angikorwo na nikironda kana ni kurio ni ndari ndagitari ni ekuga waci ni nda niguo ruha mutirerwo riu haha ithuĩ tutirerwo ndagitari aroka tukerwo tume nja na ithuĩ tugakiuma nja. Okay. Na ni hakwa ta ndagitari niki aca nie dioririe ndagitari ati turerwo tume nja niki to nie ndeiraga atiriri muthuri auma thibitari ri ni egwika atia ni eguka akiuge niki thina no riu auma thibitari okari augire ni rimunia na agituonia bisha iria ahuritwo Agakani na ni mari mahuri make ri ni marikite ni mari na mai. Haya riu ri riu auma thibitari ri tukihitania muno tondu riu ni anjirie kuga atiriri murimu uyu enaguo ri ni ndamugwatirie riu twahitania ri nie ngiurira kwa pastor wanyu pastor witu murimu wa mahuri kana murimu uriku riu uyu arauga ni rimunia mahuri mari na mai. Okay. Haya riu ri nie ndorira kwa pastor ri pastor ndagiakendire gukimenya atiriri wora niki na ni andu twakiria arata kuma tene. Haya riu pastor ri akitugiuka nake mucii tuoka nake mucii ri etiguo riu pastor akendire kumenya atiriri ndina wiha riu ndagiconokeire pastor akimwiririe uhoro wega akimwira atiriri uyu ri turahitania nake tondu niwe wekire atia ndira suspect niwe wangwatirie ki murimu uyu. Okay. Haya na nie riu ri ngimuria atiriri ni muriku ucio ndakugwatirie na nie kuma 007 ndagia ndaya last born tutire twakomania nona 2019 ndege cia hingo ati kwina corona riu ri dawa ciake ni ciathirite. Akinjira atiriri riu hau ndari na choice ona riu ingiamenyire ndari na choice tondu kugutiendagio dawa aca aumaga na dawa guku dawa ciake ri oyaga Agakani. Okay. Kuri arutaga wira dawa cio mundu angiarwarire moyaga dawa Agakani hatire handu hangi ati athia kuoya dawa. Okay. Haya riu ri agikiona dawa ciake igithira no ruwe ni uyu no we ndari akwira ni ndamenyire ni nderirwo ni ndagitari no we mwenyewe ndari nyumburira na we wamenya ndwamuririe ni ndamenya ndiamuririe na kiria giatumire njage kumuria ri kumuthingataga ati tondu ni ndamenya ma gutire hindi ungimenya haria hena muruthi nawe uthio karumwo ni muruthi uria ona ndwamuririe kana guthi ona ndwamumentioneire undu tocio aca ndakirire ndaugire atiriri ndendaga kuga ndendaga atiriri we mwenyewe ri oke anjire nona we rukuma miaka yothe kuma yo 2014 wamenya nginya 2020 ndumire omuritie ndiomire ndimuritie. Okay. No riu ri haha andu ma dawa ri niho ndirakwira atiriri andu ma dawa ndathiaga Agakani ri ngiaga ndagitari uria wamwandikire 2014. Okay. Ndaga ndagitari ri ngimunie oni ngimwira atiriri si niende Agakani ni uchenjiwe dawa ni upewe dawa zingine juu hizi exactly zenye unatumianga wanasema hakuna. No riu ni uramenya ni dawa ciake no ni ndamenyaga ni dawa ciake already no riu ri weri areciria ndiwe no ni ni njui arafu ringi no koni aturage yuragia njaga kumuria niki nona no already ri ni ndoi na nikio ni riu ni nda relaxire na ngitua itua na ni ngira ngihoya Ngai na ngiuga ndikamuria tondu ringi no korwo ringi ri wahota kwira mundu uguo mustukire uguo mwire ringi ukore ni athii gwika maundu matari mega nona. Okay. Haya ni ri ndagithi kuoya dawa ri etiguo ndagitari ndakorire ndagitari uria ni athire hena ndagitari ungi riu ndagitari uyu ri niwe wanjitirie namba amuhurire ndagitari akimuria atiriri njira mutumia waku ni dawa ciake akirega we wamenyire na kene amuria uguo ndariho akihurirwo ni maririe ta ithaa igima
Okay, wori uguo. Okay. Tondu ndagitari akimuhura twikarite uguo twikarite. Okay. Okay, igua. Ngeiguaga. Haya, riu ri. Akiuga aca ndagitari ndakanjire ndaka break news aje toni aroka ri oka nie ni tugathiaga kani tuikare thi ithuothe nginya ndagitari njirwo nona no riu ri ndagitari akinjira atiriri marikia kwaria akinjira ndanona utheri nie nyambe thi ngathimwo nigetha etikire gwika atia kuhe ndawa ici nona no riu ri ndagitari ndacenjirie ndawa ndanheirwo genetic ici cia thirikari nona haya riu nie ndathimwo ri ndarehe resort ici itigutumwo itumagwo cia marabi itutumagirwo ndagitari direct riu ndacoka the following day ri tondu ni kuna akakanina kuaga na process wesipewa resort saa hiyo haya ngithie ngirwo njoke the following day doka the following day ndakorire ndagitari ni atumirwo ke resorts haya nie ri ndagitari ru agikinjira atiriri nie ndi sawa no thie he rumu ingi hau he ndawa riu ndaingira rumu iyo muiritu ria wathire kuhe ndawa ri ndawa ciake o irio rokete kurora kana o ici riu ndirokite kurora Lucia muthu nduraneto ira dina neo tondu ndagitari araugire ndekune ndawa ni itathimitwo ndangine ndawa atoe nie huthagira ki kana ndi murwaru okay haya riu akira ngirwo nyingire rumu ingi hau ngikiingira riu muiritu ucio niwe wandaragiria nona to ndoragia atiriri nawe unatumiaga nini nie ngamera atiriri riu itaneka atiri ita ndagitari atananjira ngathimwo ri ndamuragia atiriri natumia nini tondu nani riu ni ndonaga ta he no ndungi biodi ndungi itoi akuria we unatumia nini riu anjuragia mi natumia nini nie ngimwira atiriri mi hakuna kitu natumiaga nigetha riu ndagitari andume na kuria kugira resorts haya riu ri ngikiingira rumu muiritu riu agikindariria akinjira ndigo endaga ndawa muthuri endaga ndawa cia mieri 6 no muiritu akinjira ndekuhe cia mieri 6 ekuhe cia mieri 3 nigetha muthuri oke erehe nona nigetha riri erwo tuikare thi njirwo nona as a family ta family ona nie njikarage njui haya riu muiritu ni akiheire ndawa cia mieri 3 na akinjohera wega haya riu tondu nie ni ndakiuma riu agakani njui ri na nie ni ndauma na resort ciakwa yes ndakuithia we mwega murata wakwa ni marito makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita muthenya wa umuthi ugeni ndakunyita ugeni muno na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire thank you ni subscribe platform ino na we uta subscribe ite na ni ukiroragira ni ngwiraga support iri ungihe nene muno ni subscribe na kuhinya notification bell na no kinumiriro na platform ini icio ingi ciakwa ta Facebook TikTok Wothe data SYMO K follow me na nigo appreciate muno na njuge ngai wa moyo murathime njoke nguririkanie ndina broti ndakwenderia kuma gwa tayari lands and housing ndina broti isinya cia 450 na ni broti cia 50 by 100 ndina broti na nyuki cia 180 na ni broti cia 50 by 100 ndina broti kundu gwitwo Joska cia 395 na ni broti cia 50 by 100 na ndina broti matu handu tureta katutu broti cia 140 broti cia 50 by 100 na broti cio ciothe cina ready title deed ungenda kumenya horo makiria tuhurire thimu na 0715999909 0715 999909 na kana no hure no yakwa ya 0724333313 nigetha ukigire na handu haku no gicere office kuria mwena wa Thika kingira Thika nguraga haria gatitu he building itawo MCO Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukora office ya tayari ku karibu sana muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera nena rugano arenda guciana ithui kana experience arenda guciana ithui uikare hau tondu ino urutani na oho nigwenda kuga ati maundu maria magwithie kwario haha ti murugamo wakwa nie mwene ti murugamo wa mitambo eno ni murugamo wa mugeni uyu wakwa na oho ni njugaga ni heanaga kindu twitaga right of reply wekorwo wi hau wigue ati rugano ruru rwa kuhutia no wende ukagukwaria you have the right to call me
na unjire uri ukwenda guka kuga na nigukuhe platform. So tuhe mugeni uyu platform nigetha eyarie na atwire maundu maria akoretwo akigerera. So karibu sana mugeni wakwa. Na ukiigwe wi haria hagiri niguo ndorore kamera riu kimageithie mere maritwa maku na tugikuigue wega riu tukumenye itiguo. Niguo. Karibu sana. Asante. Hamaritwa ni thengio SYMO. Hamaritwa njitagwo Mire wa Ngui wa Kamami. Na ndienda kuheana rugano rwakwa na experience iria ngereire niguo kuma haria kiambiriria uria mundu aciarwo akireragwo na agakura. Gwitu ni ndagiciarirwo na ngikuroro wega na ngithie cukuru. Waciarirwo ku? Ndaciarirwo Nyandarua. Okay, Nyandarua Ngano, Nyahururu Ngano. Okay. Riu ngigikura uria mwana akuraga na ngithie cukuru. Gwitu hindi yo aciari mathomithagia mwana ginya haria yani githomo kiao moi giakinyagira warikia class 8 ni uguo. Riu kuu kungi riu niwe wibange kana umenye uria ugwika. Tondu riu hau niho monaga ni athomithitie mwana biu agakinya. Warikia class 8. Riu nie ndakirikirie class 8 ona korwo ndiarikiriirie biu ndiekire kigeranio. Ni undu wa mathina tu maria mageragirwo ni andu a gicagi. Aya arafu ndakirikia cukuru ni ndoimire. Ni ndonia ni turagiana na aciari tondu tariu na ku gwitu wagimaraga wona ni mwanjia kugiana na aciari we ukamenya wereke wibange ukaumira ono toi kuria wathie no gathie no Ngai ni akionekaga na ugakiumira niguo. Aya riu ni ndakiumirire ngithie ngiuma na ku Ngano gwitu ngiambata ngithie ginya na Ikuru. Ona ndiamenyaga ndathie na Ikuru gwika atia no ni haria ndonire reke nie nyumire ngiumira ngithi na Ikuru ngiciria reke thi ngethe wira wa nyumba. Ndakinya na Ikuru ri ngiciria riu gwetha wira wa nyumba ri ngiciria thie duka kwa duka. He duka imwe ndaingirire na mutumia ucio akinjira ena wira no nie thakame yakwa ikirega thamiri ciakwa cikirega. Ngimwira ati reke ndige kamuhuko gaka haha nyambe njururange na akinjitikiria ngiurura ngandorura ngari ngithie ngicamania na muiritu ari wa gwitu nake umite mucii kwao tene. Riu nie twacamania ri nie no kamuhuko gakwa ndathire ngigira na ndakingiririe kuoya ngithie tukianjia guikara na muiritu ucio. Tugiikara tugikara ihinda inene na riu athiaga wira akandiga nyumba. Umenye wona agutiga nyumba ndanagutiga gia kuria riu niwe wibange kuria ugwika nigetha urie tondu arutaga wira wa mukawa. Haya kwanjia riu hau na nie ri ngigithie ngietha na muiritu ungi tugithie na ithio tugietha wira wa mukawa. Na niguo hau niho twacamaniirie na muthuri wakwa. Ni tugicamania na muthuri na muthuri uyu ri ari Mujaruo. Haya riu twanjia no hindi wakiri mwanake hindi ari akoe na miaka 15 mbere yakwa. We ni amuite kuhikania no nie ngihika ndari nike njuge ndari mwana tondu hindi yo ri no igua ndiathomire kuigana. Haya na riu ndi desperate hindi yo ni riria atumia andu ti atumia andu mathikagwo na karatathi ni mukingo ima. Hindi yo niguo andu mahikagwo tariu na ku gwitu wakoraga mundu ararehwo na karatathia nona uria andu mathikagwo na corona mathaitwo uguo hindi yo niguo andu ni miaka iyo. Riu riu ungionire muthuri ona ndweciragia meri ona ndwambaga gwiciria atiriri ati ni gukagia maundu mangi thutha-ini. We wona mundu na ni wona ni muraikara wega ri akwirira ni ngukuhikia we ukahika ona wokaga kumenya ni uhikire uikarite muno wagia mwana niguo ugaga niguo menyaga haiya ngani ndahikire. Muruha hatire ati kwamba guthie tuthiguito agaki riu nie ngikihika uguo na ngigia nda na ngigia mwana wa mbere. Ndagia mwana wa mbere ndiaikarire muno itagite wa keri. No riu maica no muragikara wega no twaikaraga wega no nie ngihika ari wike. No brother ciake ni ciokire brother 3
ndaikaraga na brother ndi muhiki biu brother ciake ithatũ na mũraikara nyũmba igana atĩa kwa yale nyumba ya room igire na sitting room na kiria yani tuge 2 bedroomed. Okay. Na nemo okay. Riu ri ni twageikaraga wega no riu hau niho riu moka niho challenge cianjireirie tondu riu ri we ni wahika wi mugeni ni hindi wina kana kamwe na brother ciake ni cioka umenye ndui ruga niguo riu muraria githweri. Okay. Na ringi o ni magukiaria kiao hau riu ori maroka riu makaria riu ukahana nginya riu ona ukauma hau ugathi guikara na kuu tondu ona ndukiini ati maroiga niguo. Haya riu hindi yo ni ndari na challenges nyingi muno tondu riu ni ndacukagwo na ndi hau niguo nona ukaigua ni metanire thako na thako ni mwanamke. Riu metana ki thako ni mwanamke. Okay. Haya riu ri na waya ri ni maramwira atiriri hindi yo niguo kwari na kesi ya Wambui Otieno. Okay. Wambui Otieno hindi yo niguo gwatuikaga Wambui Otieno ni mugikuyu ni ukuhikia muici ati mugikuyu ni murogi ni mumaraya ni agakuia ciana ni akora agikuyu matitigaga ciana. Riu kwanjia riu hau nona riu brother ciake ni moka na ni manjia riu kumuiguithia nake tondu already ari na miaka ya gucetori riu ndamaiguaga we ni arugamaga na ni ciake ni ciramwira we muruwe wahikia tondu ona hena mutumia wari gicagiiragwo atigane na nie hena mutumia wi gicagi tondu ria o mekaga ri angicererwo kuhikania ri ni gwetherwo ethagirwo mugicagi. Okay. Riu weri akimera atiriri weri ndekwenda ucio we ni ahikanitie na tugigeikara oro wega na Ngai akindeithia na ngihota kuhotana. Iyo nakorwo ni urona tu maundu tutaragukenia no riu ngona ndire na otherwise o ni mwana niguo no ni kuri SYMO kwi mundu ungihikia umuhikie for at your own risk niguo tondu ni okire ni ageire ciana na hatire handu hangi angithie riu hapo ye amefika niguo. Haya riu itaikarite muno ri ningi ngigia ndastukire ningi ndina nda ya second born. Okay. Haya riu tugigeikara oro wega na brother ile ciake ciri okuo mari okuo no hari umwe wathomeire kuma form 1 nginya form 4 akirikia cukuru riu arikia agikiinuka. Haya arafu ri tugikiuma na twari hindi yo twari na Ikuru tukiuma na Ikuru tugioka Nairobi indo iria ciothe twari nacio na Ikuru ri tugitigira brother yake umwe. Okay. Haya tugigioka Nairobi. Haya tuoka Nairobi ri twokire Nairobi area haria Upper Hill. Okay. Tugikara hau nyumba ya single room tugicoka tukiuma hau tugioka NYS tugioka Mathare nona Mathare na hari Mathare ya guruki hau uguo hena nyumba cia hari na nyumba ciari na hau. Okay. Tugikaikara hau ningi tukiuma kuu tugioka NYS. Riu NYS nikuo twaikarire muno tondu twaumire 1999. Okay. Na tukiuma NYS ri tuikarite NYS ni ndageire ndenge ya gatatu ya kairitu. Haya ngigia kairitu. Riu 1999 ri ningi ri ni ndageire ndenge ya kahii. Okay. Riu tukiuma NYS ri riu tugioka Kasarani. Okay. Na hindi yo maisha mari mega muno no riu ari hindi ria monire ni ona wira mwega ri riu hau niho riu bara yanjireirie tondu riu manjirie mona brother yao ni ona wira riu hau niho riu nona already ndina ciana inya ni arerwo uyu mugikuyu agagutunya ciana egukuraga na agoka akiriraga na aguthike. Haya riu ni ri ngigikiriririo toria mutumia agikiragiriria na tondu ni ndaririkanaga mami ni agereire mathina maingi muno gicagi
na Ngai no amuteithirie na no aumirire ri ngiuga atiriri reke nani njike atia ndiyumiririe ta mutumia haya na muthuri no akinjiraga atiriri ti acio makuhikitie ni nie koguo ri ndukamathikiririe nona haya nie ri ngikiuga reke thikiririe muthuri ndiciritie atiriri muthia ri nitukarikia ki hamwe haya nie ndahikite for better for worse SYMO okay haya riu muthuri nona riu niona wira mwega riu nianjia gucenjia nianjia riu matharau haya akianjia riu ona arathio na kuri arutaga wira ri marutaga wira thikũ 4 magathii ofu ya thikũ 4 okay koguo thikũ icio 4 ri ukamuona muthenya uria aracoka wira we okay haya na kaundu kau agithie ihinda inene muno dunia cenjia riu ni acenjia riu completely ni acenjia na ti muthuri uria nie ndoi riu nie ku ndira ikara tondu ndina ciana na gutiri baba wao ngimonia na tena ri ni ndirenda ku proof atiriri nie ndire muici nona uria marauga ki rigi wona watu gwika kaundu guo ri ukaririkana hari atiriri ni ugwitwo muici kana ni ugwitwo ni ito no ni mekuga atiri ito twakwirire o ni agagutunya ni mugikuyu ni mugikuyu ni agugutunya ciana haya riu we urenda gu proof riu nie ndirenda gu proof na riu gu proof ko ri nikuo riu nie njikarite ngona ndigu proof ringi okay haya riu tugiikara tukiuma he muthenya agithiite o maundu make acereirwo ni kuriha nyumba okay acererwo ni kuriha nyumba ri ndiramuona thimu ciake itiraingira na ni wira athire na ndakwira athia ofu thikũ 4 akaruta wira thikũ 4 koguo thikũ 4 ici ofu ri ndungimuona haya ndungimuona no mwe no yongire ni arauga ndi muhonoku na matuini no turathie haya riu nona nani ni ndenda ku proof uhonokio wakwa na ndenda ku proof atiriri nie ndire muici yesi ona korwo gikuyu kwi mugikuyu muici ri nie hakwa nie ndire ki ndire muici ona ikorwo kwina managerera maundu ta mayo ni urenda kumunio nduhana uguo haya riu ri nie tugigiikara ogikiririirie ni hindi acereirwo ni kuriha nyumba na auctionia magiuka ni nie makorire magora ri akihura ngimuhurira thimu muthenya ucio ari wira akinjira atiriri okorwo matire na court order ri matikaingire kuriha nyumba atia rent kana acereirwo kuriha rent kai mundu akicererwo kuriha rent atumagirwo auctionia kamuikaraga kwenyu kuguna twaikaraga kasarani haria isipe na hau uguo okay okay haya riu ri tugitahwo the following day magiuka makioya everything okay haya no riu ri nie ni tondu auctionia magiuka moka makoya kila kindu ri nie ngimera atiriri nie mutigo kioya kila kindu ri na ndina ciana na muthuri ona ndiwe kuria ri riu ona mwake oya kila kindu na ndina ciana ngumarugira ki andu acio ni makiguire matiingirire bedroom matioire mariri na kitchen ni makindigeire magikua sitting room yothe yakiri na indo ingi ikiganire thiri wao rent ya America tondu no mweri ungicero mweri kaingira andu ni kuhingirwo mahingagirwo yari kindu mieri 3 okay o kiria kiu giake ya kupuuza yani kuigino maundu okay haya riu ri tugigitahwo nie ri twagitahwo ri oka ri akorire ni mathire okite na bia we na agikora ni magithire riu nie hakwa nie ri ta mutumia ngimwira atiriri ithu agikuyu Ngai ni atuteithitie ntuhota gucora na ihenya ngimwira atiriri handu hori he bia ici ri na ginya migeke no niguo ni mathukangirie ginya ite cirutirwo nje ikiguthithanagio ri mbeca ici woka nacio ito tuhote guthie gwetha nyumba ingi na urihe rent na deposit haya agikiona niguo tukiuma hau riu tugithie kasarani na haria hadio haya tugithina riu guku riu isipe ni arikania ni twarikania na kuo bio riu ona aria macokaga riu kumuthaitha kumwira atiriri eke ati etikirei arihe bia icio agire indo
indo ciake no tondu nie ni ndonete uria ciarutitwo ri ni ndonire ona korwo ni gitiri gigacoka ki scrap niguo haya tugigitigana nacio haya tugiikara muthuri ri aroka agoka riria kenda na arata riu ni masafa andu acio ni mariraha kou andu acio ni mariraha na reke ngwire SYMO ni no ngwire haria nginyite nona andu aria othe marutaga wira nake gwake nikuo kurugamite nginya umuthi andu acio ni mariraha biu koraga andu matiganaga ofio tondu tariu kou njohi kugura ni kwa njohi raithi muno thigara iri yani indo ciothe ni kuri nduka ikuma mekaga maguraga indo riu ukoraga riu ni arafu company riu akinyitana na company njuru haya riu tu ningire twaikara na hau ri na hau ICP ri na hau hadio ri ningire riu ri agikati akiona nyumba haha Safari Park ona nyumba Safari Park riu ni tuthame riu kuria kwa dio tuke Safari Park muthenya uria turathamanie bangite indo ni aroneka ndaroneka haya nie ri ndiramuhurira thimu muhiki akoya muhiki akiona muhiki ucio ni anumire uru muno ciugo njuru muno nari kabira iyo yao ari mujaruo na tondu twagiturite tugianite nginya sister yake kugaga ati ahikie kabira yao ri ati ngai na shaitani gutire handu mangiikarania riu ni ndakire shaitani haya riu tugigiuka riu muthenya ucio ndiramuhurira thimu ni muhiki uroya na muhiki ucio ni anumire muno muthenya ucio na nie mbere yo ri ni agithiaga no ndia munyitite na muhiki haya riu muhiki ucio ndakika ya muthia kindu thaa thita cio tuku ni anjirire atiriri ni ahurire thimu nyingi muno mutumia ucio na akinjira atiriri ati muthuri waku ri aretua njirira kuria muikaraga ngoka rucini nona nie ri tondu nie ndi innocent ri nie ngimwirira na tondu ni twagianite nake hinda iraihu guthiaga na ngamwira kurio kuguthiaga ndungihenia we no henie ngai na ndungihenia ngoma we niwe ui kurio thiaga na muthenya wa mithenya ngai no akayonania haya riu muhiki ringi nie ngimwirira no muhiki ni kwendendaga kuni ku ndua kirimo nio niku tondu ndamwirira ri ngimwira thie bus station aingire 17B agigiuka haya oka ri mutumia ucio nake muthuri okire utuku oka utuku ri kindu thinacara rucini ri ngimuria atiriri ebu jipigie hii simu yako kuna mtu nikipiga hii simu yako kuna mtu anachukua akinjira atiriri ni nani ngimwira atiriri toya thimu ino yako ai wihurire ehurira ari raingira kwa mutumia ucio kumbe muhiki uri ari ni andaifatite thimu riu ona wahura thimu yake raingira kwi muhiki uriku ucio haya riu nie ngika ati makianjia kurumana hau na muhiki akinjira atiriri njirira okorwo ni aroka kundegari andege maitho-ini maku muhiki na agiuka ngimwirira na agiuka na akiingira nyumba aingira nyumba ri akianjia kuga atiriri ati awa ndio watoto wako wanakaa kama nyani nona na nini ndimwirire nie ngai ni tondu he mutumia aca nie ndiaririe nie ngai anyitite moko ngai anyitite moko tondu he mutumia ungi wa hindi yo mwiritu anumaga he mutumia ungi ndathire kuri we ngimwira ati tahura na beno uigue no ucio roya mutumia ucio akinjira reke ngwire bare no ti itu ndukerwirire reke ngai akurwirire haya nie ri mutumia ri agiuka riu auga ati ciana ihana kiria ri nie ngira ciana maume magathake na kuunja riu haha riu makianjia kwirana nginya mutumia ucio njirage atiriri uyu ararega arandega arauga ndanjui na thimu iri arari nayo ni yakwa ngimuria ngimaka ngirigwa atiriri thimu iri urari nayo ni uyu riu uria ni akirire tondu riu ni ona ni guthukire ni amakire tondu uguo guthire tiguo arehariirie guthie haya nie ri mutumia ndagika ya muthia ni makiaririe maundu maingi kunyihia
nĩ makia nĩ mũitu ũcio nĩ akĩaririe mau narĩ mũhara harĩa gũkũ ũguo na rĩu niĩ ndamũragia atĩrĩrĩ ndamũririe atĩrĩrĩ na nini uku akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mararũĩte na mũthuri ũyũ tondũ mũthuri ũyũ rĩ nĩ aramũkorete na mũthuri ũngĩ nona na gĩtũmi kĩa andaibati thimũ rĩ enda atĩ arĩ na mwana rĩu endaga etwo mwana oke rĩu njĩrwo njĩtĩkire kwĩna mũtumia nona haya rĩu nake ũyũ nĩ ararigwo ũrĩa gũka kũnjĩra rĩu hau niho rĩu bara yake ambĩrĩirie haya rĩu mũirĩtu rĩ akĩnjĩra ndĩmũhe maĩ ma gwĩthamba maitho niĩ ndi ũrĩa manicaga anjĩra ndĩmũhe maĩ niĩ ngĩmwĩra ndirĩ maĩ niĩ ona ndiarĩrire ndaikarire ngirĩte kiũguo niĩ nĩ ngiraga mũno haya mũirĩtu rĩ hau nja rĩ nĩ hathambagio kĩatĩka nĩ athambagia athire hau nja agĩthamba maitho na agĩthamba magũrũ agĩũka agĩikara thĩ akĩingĩra bagi-inĩ yake akĩruta makeup ehakire makeup na akĩrutania njuĩrĩ ũguo akĩmĩoha rĩngĩ ehakire makeup tũmwĩroreire arĩkia kwĩhaka akiuma agĩthiĩ rĩu ona hena mũtumia warĩ hau igũrũ warĩ first floor tondũ ithuĩ twarĩ ground floor anjũragia atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũcio ndona auma kwanyu akĩrĩraga ona ngĩmwĩra nĩ sister in law tondũ ndingĩakĩendire maũndũ maingĩ na mũtumia eragwo nĩ wa kũhithĩrĩra haya mũtumia agĩgĩthiĩ kumanagia na hau rĩ kumanagia na hau rĩ mũtumia rĩu akĩanjia rĩu kũhũragĩra thimũ kũnjĩraga ena mwana rĩu nĩ hoka rĩu na mũthuri nĩ hoka rĩu gũkuhĩrĩria 007 hĩndĩ ĩno kwarĩ na mbara haya mũthuri rĩ akĩona wĩra agĩthiĩ wĩra wa nja athiĩ wĩra wa nja mũtumia akĩanjia kũhũragĩra akĩnjĩra nĩ aretha mũthuri atĩ nĩ arenda maintenance niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tondũ kũrĩa mwagĩire mwana niĩ ndiarĩ kuo already ũguo nĩ mwana wa mũthuri ũyũ waku rĩu already ndarahitha haya rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ araria ma no mũthuri nĩ ararega na 210 akarega biũ haya rĩu mũthuri rĩ nĩ agĩthire wĩra wa nja na atigire ndagĩa nda ya kahĩ kau kanini kau ka last born agĩgĩthiĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gũgĩũka gũgĩkira maũndũ rĩu nona rĩu nĩ athiĩ rĩu okaga once na rĩngĩ aroka arathi mĩeri 6 agoka wiki ĩmwe kana 2 nona rĩu wiki ici 2 nĩ cia gũkĩkena na ciana ciake na niĩ ndiakĩgiragia no rĩu thĩna wa mũthuri ũyũ nĩ rĩrĩ ndarenda ndute wĩra ndarenda njĩke ũndũ ndarenda ona amenye andũ arĩa arutaga wĩra nao yani arenda nona ũrĩa ng'ombe mbũri nduĩka nĩ ĩtuagĩrwo we ũikare hau na we nĩ egũkũhe kila kĩndũ we ũikare hau arenda wĩikare hau takĩrĩa arenda rĩu ũikare hau na ndũka ahũra thimũ na ahũra thaa 6 wĩ hau ahũra thimũ thaa cigana wĩ hau nona ahũra thimũ arenda arie na inyuothe ciana ciothe raundi nona haya rĩu gũgĩkira rĩu maica magĩgĩthiĩ wega rĩu maica macoka gũka gũthũkĩra 2014 tondũ nĩ ndakĩgĩire mwana 008 hĩndĩ ĩno kwarĩ na mbara rĩu mũthuri okire 2014 mũrwaru na tũkĩmũtwara Agakani twamũtwara Agakani nĩ akomire thikũ 3 na ndagĩtarĩ mokaga tũkerwo ithuĩ tume nja niĩ na my daughter twathiaga tũrĩ ithuĩ kũmũrora haya tũgakiuma nja no nĩ tweyũranagia tũrerwo tume nja nĩkĩ tondũ mũrimũ ũtarahithi angĩkorwo na nĩ kĩronda kana nĩ kũrĩo nĩ nda rĩ ndagĩtarĩ nĩ ekuga waci nĩ nda nĩguo mũtirerwo rĩu haha ithuĩ tũtirerwo ndagĩtarĩ aroka tũkerwo tume nja na ithuĩ tũgakiuma nja na niĩ hakwa ndagĩtarĩ nĩkĩ aca niĩ ndioririe ndagĩtarĩ atĩ tũrerwo tume nja nĩkĩ tondũ niĩ ndeĩraga atĩrĩrĩ mũthuri auma thibitarĩ rĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ egũka akiuge nĩkĩ thĩna no rĩu auma thibitarĩ oka rĩ augire nĩ pneumonia na agĩtuonia mbica ĩrĩa ahũrĩtwo Agakani na nĩ marĩ mahũri make rĩ nĩ marĩkĩte nĩ marĩ na maĩ haya rĩu rĩ
riu auma thibitari ri tukihitania muno tondu riu ni anjirie kuga atiriri murimu uyu enaguo ri ni ndamugwatirie riu twahitania ri nie ngiurira kwa pastor wanyu pastor witu murimu wa mahuri kana murimu uriku riu uyu arauga ni rimunia mahuri mari na mai okay haya riu ri nie ndorira kwa pastor ri pastor ndagiakiendire gukimenya atiriri wora niki na ni andu twakiri arata kuma tene haya riu pastor ri akitugiuka nake mucii tuoka nake mucii ri itiguo riu pastor akiendire kumenya atiriri ndina wiha riu ndagiconokeire pastor akimwirire uhoro wega akimwira atiriri uyu ri turahitania nake tondu niwe wekire atia ndira suspect niwe wangwatirie ki murimu uyu okay haya na nie riu ri ngimuria atiriri ni muriku ucio ndakugwatirie na nie kuma 007 ndagia ndaya last born tutire twakomania kuma 007 mutire mwakomania okay riu hagikinya hau 2014 na niki kiagirite mukuru mwikomania tondu augaga ndari na hinya wa undurume augaga ndari na hinya wa undurume miaka yo yothe miaka yo yothe SYMO o muthenya kana nona riu okaga agithiaga riu ni na kuria okay athia wira ta mwaka kanina mwaka riu okaga uga ndari na hinya wa undurume agoka akauga ndari na hinya wa undurume mutigithie thibitari riu ri thibitari ri ni aregaga tuthie thibitari nake iyo ati uria muthuri na mutumia maumanaga thutha uguo tondu nona ni aregire kwira ndagitari tondu ndagitari matia kimenyire thina wake no ndagitari onake ndaregire kuthika ndauga hindi arauga ndari na hinya wa undurume ri mutige githire thibitari ta augaga arathie thibitari wike tondu riu guku ri augaga guku ri ndari na time no riu na kuria ri ena time ya gwika atia tondu guku arokaga ikara thiku nini arokaga ikara wiki imwe na ikarite muno ni wiki igiri okay nona no riri hari na kwihithanira na ndarenda riu kuopen up iyo kianjire ati kana ngiuge atiri ni athire nje ya kihiko okay nona kuma 27 mutia koretwo ukira riu ukira pastor oguo ngira pastor oguo na ngira pastor atiriri nie kuma 007 nie ndire ndakorwo na mundurume okay okorwo ni arauga ni murwaru murimu wa kugwatio ri nie ndiwe ni murimu uriku na tinie tondu nie kuma 007 ri tutire twakomania nake okay augaga ndari hinya wa undurume okay na pastor agitiga uguo niguo nona haya riu pastor agikiuga atiriri mundu the family dingi highway sifunjwa kwa sababu ya kitu moja nona na tena ri andu ni magithia thibitari na magagithondekwo na maundu na mundu akahona na kihiko gigathi na mbere riu pastor inukari nie ni ndanjirie arafu tena ri ni anjirie kuhurirwo thimu muciiragwo ati ni muroge kwao kwao gicagi na andu gicagi makiumo gicagi tondu ni acomplainaga nginya throat infection ni ekaga ati ari na throat infection ni augaga ati kaugaga ati ndirahota kuria riu akadifaizwo na kuria atiriri no korwo mutumia uyu waku mugikuyu wahikirie ri ni woreka ati urakuruga na reke ngwire SYMO kwaumire atumia hakuhi 10 more than 10 kuma gicagi kwao magiuka na mokire na matiakomire maraire makihoya na kwi mai maheanagwo no nie ni ndaregire na mai macio maheirwo manyuire othe nginya ciana ciake no nie mai macio ni ndaregire kunyua mera wa manyone atumia acio acio maumite gicagi ati moka kuhoera kumuhoera na kuruta orogi uria ati niguo ratuma arware no andu acio moka ri maugire ati magioka maugaga ati urogi wi nyumba no mahoya riu the following day niguo mainuke ri maugire ati nyumba yothe no imomorirwo ngai ni kwa nyumba ikara kana na riu ri hindi yo ri twari gwa gukombora no ukimomore nyumba yene kari aguruki riu ri nyumba yene ri iramu affect naki niguerirwo haya riu ri na magikiinuka riu muthuri ri gugikinya riu akirigwo riu kwanjia ha na kunia kiusira ha ni tondu ngwiciria makibangite riu moke nigetha okorwo ni nie ndirakimuroga ni mekuhoya mamenye kana ni ndireka atia ndirakimuroga okay haya riu ri na magikiinuka
no horo cio pastor athie gukihana riu ni kwahorera hanini no nie hakwa ri ndiona thamiri ni iranyonia atiriri he no ndu tari mwega na riu ri haha uga ati we niwe mugwatitie murimu na pastor ni okana ni mwaririria ri kihiko kenyu no giguthi na mbere gukora acha gitiathire na mbere uhoro wa gukomania andu athire na mbere kiria guikarania ni twaikaranirie ti uguo azin ni muikarania na thayo tondu no nona mundu akwa akiusete riu pastor karia ri na muonithia ati ti wega kubunja kihiko na muthenya umwe ri ni kwahorerire no riu kwahorera ri na nie ngimenya atiriri ni ngumenya ngianjia riu kuhoya nigetha atiriri okorwo he no ndu muhitheri njiki ati Ngai anguririe tondu Ngai ndahithaga andu ake ndundu riu hindi ria njirire ni arenda sikrifu ri kuri athia thibitari ri tugithie hindi we guku hindi we guku ona ndacokete hindi wa uma agakani lifu ya agakani ya thirari ni ndaga kuongerera tondu bado ni iguaga ndari bado a week nona haya riu nie ngithie thibitari ri nie ndathiaga ni undu wa ku deal na weight weight yakwa haya nie ri akinjira atiriri tuende ni awa watanipea sikrif ngimwira mamwandikire live atume kuria riu nie twathie ri nie ngiingira mbere yake ngira ndagitari atiriri muthuri ri ni arenda sikrif na nie ri tondu heno ndu utarathie wega ni ndakuhoya ingirari umwire atiriri ndungimuheri sikrif utamuthimite nona haya ndagitari niguo agikire na nie ngiuma ngiikara nja nake akiingira no ni ndagitari muwaine to ni kuothiaga ni ndagitari uikaine haya no ngwire nu niguo riu ri haya ndagitari ri agikiingira ndagitari akimwira atiriri guku ri ndingihotana nuona wira uri urutaga ni wira wa kambuni nene ri ndingikwandikira karatathi oro uguo tondu ngithima hurire thimu ri ni ngarigwo uria ngumera haya agigithimwo nowe mubango wake ndwari uguo ari tu athiandikirwo na akirihe okorwo hena kindu ekwirwo arihe na no horo cio githire no riu ndamenyire kana ni thire ndaria na ndagitari tondu riu nie ndambite kuoya ndawa ciakwa haya riu ndagitari ni akimuthimire na ndagitari agikimenya uria kuri no ngira ndagitari atiriri ndikuoya resort tha icio ni ngoka hindi ingi tondu ndiakiendaga ati njoke ningi thibitari ariguo ndacokia ki riu ndacokire next appointment athie riu lifu ithirite already na agacoka wira niguo ndathire riu ndagitari ngigithia akindariria no hari akiuma hari kwa ndagitari ni aumire athukitie thithi muno ndari mukenu nuona to ni augire anjiria ati ai uyo daktari ajanifurahisha no riu ri nie ni akinjira uguo ri ndiacokirie tondu ni ndakimenyire haria ki ndino ri haya na tugikiinuka no horo cio githira na gukihana riu ni kwahorera tondu nuona pastor ni okire akihorerio horo haya riu horo ningi riu woka kumira riu hindi no athie ri we ni ucoka kuria kwi ndagitari nie ni ndacokire kwi ndagitari na kinjira ni HIV positive no riu we bari sawa nie ndari sawa tondu tutiakoretwo handu kuma ndagia mwana wakwa 007 hatire handu hangi tuonanite ati gukomania na no mundu no age kuerewa tondu ariri muthuri ni athiaga ihinda inene nona ta mwaka ringi mieri 6 koguo ri maita maingi we wiki na kuria na ni ndi wiki naku na guku koguo ri no iko ningi ni maisha mari ati muraikara muthuri na mutumia muthenya ri ringi no urigwo niki kiratuma no riu haha ri athiaga ihinda inene nona na tena ri to ni amenyaga tutire hena maundu matarathi wega gatagati gakwa nake ri ni endaga guikara muno atokite
nĩ maũndũ marĩkũ matathiaga wega gatagatĩ ndikuga ndeuga atiriri ta riu muthuri ri ni akoragwo guilty angikorwo ndarahingĩria mutumia wake ni akũigua riu ri ni endaga muno no kone o hindi wa akwirire ni hinya atari no ko niguo amenyire ni arwara hihi ndungimenya riu ri ni agiikaraga muno na riu turaturite uguo tondu ni ndakimenyaga aria marutaga wira nao ni mathiaga na mieri 3 magacoka no we ugakora ni aria ikara muno ni araikara muno kana ringi ukaigua ati ndari wira Ethiopia agamara eko no riu ri ona riu ndacoka riu guchunguca ri athiaga gwetha matibabu uria mundu athiaga gwetha riu matibabu kifiake nigetha riu ahone ringi oke muhonu nona haya riu ngugiciria ona nikuo mbeca ciake nyingi cioragira iguthie gwetha ringi akerirwo Tanzania na ringi arathie Tanzania kuu ni ndanjirite Tanzania ringi agathie akerirwo kwina ndagitari Lebanon agathie Lebanon nona akerirwo kwina ndagitari China agathie nona nginya China riu kurierirwo nona riu advice kwirirwo ati thie anga kuthie akahone murimu uyu akahone riu murimu uyu haya riu riu kiria agiuka riu 2020 ni atiga ni oka murwaru corona 2020 arafu atanoka 2020 ri ni rio andumaga ndawa ndege cia hingwo 2020 iyo nona 2019 ndege cia hingwo ati kwina corona riu ndawa ciake ni ciathirite akinjira atiriri riu hau ndari na choice ona riu ingi amenyire ndari na choice tondu kugutiendagio ndawa aca aumaga na ndawa guku ndawa ciake ri oyaga gagakani kuri arutaga wira ndawa cio mundu angiarwarire moyaga ndawa gakani hatire handu hangi ati athia kuoya ndawa haya riu ri agikiona ndawa ciake igithira no riwe ni uyu no we ndari akwira ni ndamenyire ni nderirwo ni ndagitari no we mwenyewe ndari nyumburira na we wamenya ndwamuririe ni ndamenya ndiamuririe na kiria giatumire njage kumuria ri kumuthingataga ati tondu ni ndamenya ma gutire hindi ungimenya haria hena muruthi nawe uthio karumwo ni muruthi uria ona ndwamuririe kana guthi ona ndwamumentioneire undu tocio aca ndakirire ndaugire atiriri ndendaga kuga ndendaga atiriri we mwenyewe ri oke anjire nona we rukuma miaka yothe kuma yo 2014 wamenya nginya 2020 ndumire omuritie ndiomire ndimuritie no riu ri haha andu ma ndawa ri niho ndirakwira atiriri andu ma ndawa ndathiaga kani ri ngiaga ndagitari uria wamwandikire 2014 ndaga ndagitari ri ngimunio oni ngimwira atiriri si niende agakan ni uchenjiwe dawa ni upewe dawa zingine juu hizi exactly zenye unatumianga wanasema hakuna no riwe ni uramenya ni dawa ciake no ni ndamenyaga ni dawa ciake already no riu ri weri areciria ndiwe no ni ni njui arafu ringi ri no ko ni aturage yuragia njaga kumuria niki nona no already ri ni ndoi na nikio ni riu ni nda relaxire na ngitua itua na ni ngira ngihoya Ngai na ngiuga ndikamuria tondu ringi no korwo ringi ri wahota kwira mundu uguo mustukire uguo mwire ringi ukore ni athii gwika maundu matari mega nona haya ni ri ndagithi kuoya ndawa ri itiguo ndagitari ndakorire ndagitari uria ni athire hena ndagitari ungi riu ndagitari uyu ri niwe wanjitirie namba amuhurire ndagitari akimuria atiriri njira mutumia waku ni ndawa ciake akirega we wamenyire na kene amuria uguo ndariho akihurirwo ni maririe ta itha igima ukiigwa uri uguo tondu ndagitari akimuhura twikarite uguo twikarite ukiigwa ngiiguaga haya riu ri akiuga aca ndagitari ndakanjire ndaka break news aje toni aroka ri oka nie ni tugathiaga kani tuikare thi ithuothe nginya ndagitari njirwo nona no riu ri ndagitari akinjira atiriri marikia kwaria akinjira ndanona utheri nie nyambe thi ngathimwo nigetha etikire gwika atia kuhe ndawa ici
nona no riu ri ndagitari ndacenjirie ndawa ndanheirwo genetic ici cia thirikari okay nona haya riu nie ndathi mori ndarehe resorts ici itigotumwo itumagwo cia marabi itutumagirwo ndagitari direct riu ndacoka the following day ri tondu ni kuna akakanina kuaga na process wesi pewa resorts saa hiyo haya ngithie ngirwo njoke the following day doka the following day ndakorire ndagitari ni atumirwo ke resorts haya nie ri ndagitari riu agikinjira atiriri nie ndi sawa no thie he rumu ingi hau he ndawa riu ndaingira rumu iyo muiritu ria wathire kuhe ndawa ri ndawa ciake o irio rokete kurora kana o ici riu ndirokite kurora Lucia muthu nduraneto ira dina neo tondu ndagitari araugire ndekune ndawa ni itathimitwo ndangine ndawa atoe nie huthagira ki kana ndi murwaru okay haya riu akira ngirwo nyingire rumu ingi hau ngikiingira riu muiritu ucio niwe wandaragiria nona to ndoragia atiriri nawe unatumiaga nini nie ngamera atiriri riu itaneka atiri ita ndagitari atanajira ngathimwo ri ndamuragia atiriri natumia nini tondu nani riu ni ndonaga ta he no ndungi biodi ndungi itoi akuria we unatumia nini riu ajuragia mi natumia nini nie ngimwira atiriri mi hakuna kitu natumiaga nigetha riu ndagitari andume na kuria kugira resorts haya riu ri ngikiingira rumu muiritu riu agikindariria akinjira ndigo endaga ndawa muthuri endaga ndawa cia mieri 6 no muiritu akinjira ndekuhe cia mieri 6 ekuhe cia mieri 3 nigetha muthuri oke erehe okay nona nigetha riri erwo tuikare thi njirwo nona as a family ta family ona nie njikarage njui haya riu muiritu ni akiheire ndawa cia mieri 3 na akinjohera wega haya riu tondu nie ni ndakiuma riu agakani njui ri na nie ni ndauma na resorts ciakwa haya nie ri arafu ri agicoka akihurira thimu akinjira atiriri iria ndaheirwo agakani cia genetic no akihurira akinjira atiriri thie village market hena kundu ona ndawa original thie ngire haya na ngithie village market na nginengerwo ndawa he chemist ingi na riu ngiuka ngihania ciothe uria wathiaga ngimunengera na agitwara riu acokire riu guka 2020 igiuka mweri wetano hau uguo murwaru corona agithie Nairobi hospital athie Nairobi hospital ni ikarire Nairobi hospital kindu almost 16 days no ni akiumire ngai ni akimuteithirie ni aumire haya auma ri akirwo atiriri ikare quarantine room yake wike ndageke ndaka tutigagiciye indo haya na agiuka na agiingira riu room ire yake aingirire akiingira room yake na ni ndikire na yakwa haya riu muthuri uyu ri riu 2020 ni agiikara riu ni akihona biu no aragikate process ya mbeca ciake na bia ciake ni akirehirwo 2021 bia cia retirement tondu ni retire ni kuritaya ritaire arafu wira ku arutaga ri ugithira arafu riu ni hindi yo riu Sudan ningi gukianjia kugia mbara haya riu ri agikiheo mbeca ciake 2021 reke ngwira muthuri kuma haria oneire mbeca acenjiria akihana yani agicenjia kuri nie nginya gwi ciana yani acenjiria agicenjia biu riu communicateaga arafu andu ao ri ni ta riu ni hindi riu monire gacira riu ga kumunyitira wega haya riu ri muthuri akianjia riu ana disappear agathiaga wiki ngima na ahura frame yo no ngimuhurira ndangioya ungimuhurira thimu ungimuhurira thimu ndangioya akianjia guthii uguo riu ndake ni arihwo bia ciake ni akianjia riu gugikate gukiria bia ciake ugakoraga riu nie ri nona riu 2021 haha onera mbeca ni wanjia kunyandikira message ati ndirenda kumuraga naki ni ndirabanga kumuraga
haya na turorania riri tariu uria muthuri tariu we ni ndakimenyaga ni aheo mbeca na riu mundu hindi ria ora hakuhe wiki ngima itoke tariu ni ndaugaga atiriri we mutumia ri no uthio na wikare kundu mweri na wage guspendio na ndururu no we mundu rume wathi waikara wiki kana mweri ri wira wa mundu rume ni guspend nona ngauga atiriri mbeca itarongererwo ri ni guthira ithiraga SYMO haya riu hindi ria onire ni ndiranjia kumuria ri akianjia kuga ati ndirenda kumuraga riu akandikaga message ati tariu ona ingiathire mwiki kwa my sister akauga thire kwa rume nona riu hindi riu arandika message na ndandikaga message riria mucie andikaga message riria atari kuo itondu ringi ni aramenya no ndimuria wiku no thire gutire irio ndunatiga mbia cia irio haya riu nie ringi kira ngiuga atiriri mundu uyu ri anjia kunyandikira message arafu ri ngiuga atiriri mundu uyu angithione thina na kuu ri na message cia arandika ati ndirabanga kumuraga ri arafu na kiundu githi kimuhapenire na kuu ri no ngikorwo suspect wa mbere nowe ni ningikorwo suspect ya mbere haya ni riu ri ndona message icio riu ngicokia makinya meri na thutha ngitiga kumuhuragira thimu ngitiga kwandikaga message ona atari kuo riu nake riu akiona riu ni gwathi urie kwendaga tondu riu ni ndaga kumuria ona thi arara ona thie katia one katia ndiramuria nona haya ni ri ndamwirite atiriri ni tugure rori ino ya maguru 10 na rori to ni ahetwo mbeca njega ni ahetwo mbeca njega okay sikuhota kugura rori ni cingiagurire rori ya maguru 10 ona cash na atigwo na kibau aya riu ni ona ndamwire kibau kia mbeca kibau ciringi 20 kana aca ahetwo milioni 33 kale wira uri kwarutaga unjirie ni kwa kiria okay riu ri haya riu muthuri uyu nona riu ni anjia riu kunjiga riu ndika agurukire uguo ndo abia riu agurukire uguo riu ni undu wa bia ici tondu riu ona ngiona message haha aranjira atiriri ati nisimuzuie kuenda na watu wako na future yani ri na muzuia akaena andu aria wale wameendelea marafiki zake nona alafu ri arutite wira ku miaka 20 okay nona riu na aturaga okaga wiki imwe wiki igiri riu ni oka ni atiga wira riu ndaracoka wira ringi nona riu ni anyitana nginya na mikora yothe na andu aria mawoshi ni atwaragwo nginya na guku kuona migunda nona na riu ri arathie na kuona migunda yo aukage kunjira already ni athire na ndiuka kwi biari aneanire kana ndananeana oguo ringi no guthia tunyirwo ku riu ni ndia kimenyaga alafu tena ri ndendaga ngorwo na ciringi ona imwe tondu riu hakiri already ri ni aburaini we ocetwo ati mutumia mugikuyu ri akorwe na mbeca ni egwika ate ni ukugurira mikora uragwo atigwo na ki na bia ici haya alafu ri twari na mortgage SYMO mortgage ino ri ndarihire ona ko onire mbeca ici akiambe arihe mortgage auge atiriri ni tukiambe turihe mortgage ona ici ingi cia githira ri ni ki ni sawa SYMO mbeca icio muthuri ucio acihuthirire itamenyekaga ona itingiturisika mbeca icio ciothe mbeca icio ciothe ahuthirire na guka gukinya 2022 gatagati ka 2022 ndari ona ndururu ogwa cihuthirie na less than a year SYMO na ndari uguo ndi mbere ya Ngai ugahetwo mbeca icio 2021 na 2022 gatagati ndari ona ki no njuge he na kaundu kanini ekire tondu ni athire gwitu ni twathire gwitu na agiakira mami nyumba ya kindu around between 500 na 700 ni akire bungalow ya 3 bedroom haya no ndi akirikireire biu mbeca cingi ciothe nduyu haya alafu ona mamu wao ni akire mamu wao na akimufa na akifanishi no gwitu wenda fanishire no hau hatia kire na thina haya hena my brother erire onire twainukari hena my brother wali na twana tunini hau akimurora akimuiguira tha akimuria tiriri
na ni nini unaweza taka nikufanyie usaidie hawa watoto. My brother ugire kifikifi. Na nĩ marĩ tũgĩũka twoka Nairobi rĩ na akĩgũrĩrwo na kifikifi ikĩgũrwo no logbook rĩ ndĩakĩandĩkirwo rĩtwa rĩake to niwe wakĩgũrire. Haya rĩu rĩu athiĩ rĩu kũrĩkĩria mamu wao twauma gĩcagi gwitũ rĩ agĩthi kũrĩkĩria mamu wao nyũmba. Athi kũrĩkĩria atwĩrĩte atĩrĩ tũthiĩ thikũ ithatũ tũcoke. Twathiĩ thikũ ithatũ SYMO ciaciarire mĩeri 3. Nona thikũ ithatũ cigĩciara mĩeri 3. Rĩu ona kĩrĩa atigĩtie rĩ gĩothe rĩ ahũthĩrire rĩu kũu ũrakora aragũra okorwo nĩ mathukuma maboga aragũra ikonia igima maki nigetha rĩu family yo yothe agaire kila mũndũ. Okorwo nĩ thamaki aracigũra akagayania na tiũru nĩ wega. No rĩu rĩ nona kũu ũtuĩkagĩra mũtana kũu no kuo thũkagĩrio SYMO. Nĩ ma okay. Haya okorwo nĩ kĩndũ arenda kũgũra ndamba ngĩinaga endagĩrio kĩndũ agũrĩte tondũ andũ acio nĩ mendete mũno kwĩonania. Haya rĩu ndagĩka ya mũthia SYMO nigetha tume na kũu gĩcagi kwao nĩ fair twahoyaga ate twahoyaga fair SYMO na niĩ nĩ maindota mũhũthĩrĩte milioni 33 ahũthĩrĩte ciothe igathira. Na hĩndĩ ĩyo SYMO rĩ nona niĩ already nĩ anjikirie kũraihu na akĩanjia kũnjĩkĩrĩra mĩkana nigetha rĩu mbia niĩ ũhoro wa mbeca niĩ ndirĩ ithabu-inĩ rĩake. Ugu we ona yani in short mutire in good terms. Mutire maundu make amenya nake mutire maundu make. Na reke ngwire SYMO nona hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ya lockdown. Okaga 10 minutes before ama after. Okay. Nigetha oka hatirĩ handũ arenda ati tuikare thĩ nake ndĩmũrie ũhoro wa mbeca. Nona okorwo nĩ irio nĩ athia gũre kana mwĩre atirĩrĩ tokeni twende shopping tũgagĩthia akariha. No hatirĩ handũ agakũnengera ciringi ũguo wĩteithie nayo kana ati amenyage wĩna mbeca. Ona nĩguo maindota njĩraga atirĩrĩ mamu cia afadhali hata dadia angekupea hata milioni 2 uweke hata saa hii atunge na hata akwambie usitumie. Saa hii tunasafa saa hii ndio tungekuwa tunatumia. Nima. Haya rĩu my daughter twĩgĩcagire kwao rĩ my daughter niwe wanjiraga atirĩrĩ mamu najua dadia anasema atiana pesa. Ngĩmũria ati wewe unasema nini? Rĩu thaa icio ona ndarenda handũ tũkuonana ona arokĩra rũcinĩ okĩraga rũcinĩ agĩũkĩra ũguo nĩ ekĩrĩte nguo oima ũguo arĩcoka 4 kana 5 handũ atĩ aroka agaikara thĩ ũguo ndagĩka 10 agacũnga. Ndarenda handũ ati turacamania twarĩrĩrie either nĩkĩ kana nĩkĩ. Okorwo nĩ kwaria mũraria ta rĩrĩ ta mũcemanio ũyũ ũrĩa mwaragia maũndũ general no hatirĩ handũ arenda ati niĩ nake ithuerĩ twarĩrĩrie mwatua kwaria nĩ mũrĩ hau mũrĩ othe nĩ general nginya ciana rĩu hatirĩ ũndũ mũngĩ na wanjĩra mũtirĩ ikara rumu ĩmwe rĩu nona rĩu nĩ gũkũ Nairobi gũkũ Nairobi nĩkuo tũtaraikara rumu ĩmwe no rĩu kũrĩa gĩcagi-rĩ rĩu ũrakora aroima gĩtĩ-inĩ thaa 11 rũcinĩ. We na nĩ gĩcagi kwĩna andũ gwake nĩ akĩte ona atanatiga wĩra nona nĩ akĩakĩte gwake. No rĩu nona rĩu harĩa arĩingĩrĩra thaa 4 akoma gĩtĩ-inĩ-rĩ nĩ mũtigũtinda ona ũkĩmũkĩria atĩ ũkĩra ũthi toro. Niĩ rĩu niĩ ndaũkĩra niĩ ndathi toro ndamũtiga hau-rĩ ũrakora mũndũ aroka ũrĩrĩ thaa 11 na thinacara rĩ arokĩra agekĩra nguo auma ekĩrĩte nguo na iratũ ũrĩ muona kũu thaa 4 ka 5 cia ũtukũ. No gũkũavoid arakũavoid. Yani anani avoid kabisa completely. Nona alafu rĩu kũrĩa rĩ ũgagĩkora atĩrĩrĩ ena andũ ao kũrĩa maikara thĩ ndũngĩmenya ũrĩa maroiga. Nĩguo. Nona ta rĩu niĩ rĩ niĩ ciana ciakwa igithomeire Nairobi niĩ ndirĩ ndathiĩ yani ona atarĩ kuo nĩ ndathiaga na ngaikara na thikũ 3 na ngacoka Nairobi nona ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia rĩ ngĩmaprufĩre atĩrĩrĩ ũguo mũgĩkũyũ oĩkaine timo ici na timo maraya na nĩ agathi na ciana rĩ ndĩmonia atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkĩrire kũu ũmonie tiguo ũguo meciragia tiguo yani nĩ tuge atĩrĩrĩ ndatũraga mũtũrĩre wa kwĩjiproof. Urenda kuma prove wendo hano. Ndenda kuma proofera
no kihiko ni gya kunogetie no kihiko ni kianogetie already no riu ngona atiriri ndathiire ici ciana ni ikubuata na kaundu karia aturite ritwo kuma tene ni ngamutunya ciana ri ni katatimia nona riu we ni ri ngehio hinya gwika atia gukiririria no gukagira thutha-ini no riu no urenda go proof andu no ndirenda riu kuma proof ati ni ono na mbeca ciake ndire na bata na mbeca ciake niguo nona riu we ni ona twathi gicagi tugicoka Nairobi ndiciritie ati turacoka Nairobi riu tuke riu ithue nie ta nie riu ndibange na muturire wakwa ri aturite ahingirite riria arutaga wira ndendaga ndute wira ndendaga njike undu niguo nona riu nie ngiciria atiriri hindi no ona mbeca ri na to ni amenya ni wira atiga ri no nginya aikare thi ebange na muturire wake na muturire wa family niguo nona nie ndiciritie riu ena mbia aroka ona agikirie mortgage ri already mbia ni ciathirire na ndarauga ni ciathirire ona bengi mamuragia mamubuataga ahuragirwo thimu ni bengi umuthenya kuria atiriri mbeca ici kari kambuni uraka nacio ni uria acirutaga guciruta na riu araciruta uria irauma tiguo itironeka hatiracoka onaki we riu we SYMO ri tugigicoka Nairobi nie kwanza na twacokire Nairobi tutari hamwe tuhitanitie ni mukuhitania twomire na ku mucie tuhitanitie arafu tena ndungi SYMO no ugiikara kuu ni kuria mutikomaga toro kwanza ungikorwo ugiikara nyumba ya mabati na itiranasi makoragwo uguo ndungikoma toro ni mama tondu mokaga gwika atia mokaga riri na kuna ni 90 wanakibia usiku riu kwanza reke ngwire ungikorwo wi mugeni ndugikomaga toro tondu niona ciana ciakwa maturite maregete guthikuo ni undu wa 90 acio tondu mokaga gwika atia utuku niguo ndiroria mokaga gutengera utuku na ringi gukiroga ndio niki marogaga ni tondu ndungikiuma nja kurora we uiguaga kwina mundu nja no mundu ucio ndui niki areka nja uguo na tondu urauga ni akite ni nyumba ya mabati akite akite nyumba ya ni ya ihiga yes no nuona iguru ina mabati na ni kiria ndagikorogete haha no gwikira kiria riu munaitirana oya tiri arawikia mabati iguru arawikia mabati iguru nao matira makaria meku ni mamenyerire no we wi mugeni unjire kana no one toro ndingikara ku riu twathiaga tutiendaga gukiria thiku ithatu wokaga gukiiganiria toro Nairobi haya ugacoka ningi ugakora guo yoria wina guo ni uraremwo nginya ni wahota kugeithia mundu na umugeithie ningi guoko ku ni uiguire ni kwaganda haya ringi okorwo wina mwana ndurihe mwana uria mwana ariraga ukamuongithia wahota kuongithia mwana ukore mwana na giciringi niguo ku ndungiongithia mwana ofio kana umuhe irio ationeka kiria ofio niki ku ona mathiko-ini ndungiria mathiko-ini kwanza wi mugeni niki ndungiria mathiko-ini SYMO niki ugwika culture yao ni kiria muno no ngithie ku gwitue kwihe kiherehere wajie gwika maundu ati kwihe kiberebere ku ni ugukua tondu tariu ni ona kiria giatumaga njikare miaka iyo yothe nginya haha nginyite nie ni gukira na kumaikara haraihu tondu riu nie ndietikagira kuria irio ciao riu wekaga atia ni ndarugaga riu gwakwa nona riu ngamonia nie ndi haraihu muno nao na ugakora riu ona korwo riu ni ndagikite ati ni kuria nona kutoa boma gwitagwo atia kutoa boma ni gukatia kutoa boma kuma nyumba iria ya kuria kiria nigetha riu thamire gwaku nona ni athamire riu gwake akauma riu haria haciari haya riu ri nona riu ni twaraihaniriria riu tutirona na maingi riu hau niho riu nie handeithagia haya riu ri riu ni twagicoka Nairobi ari na ngari SYMO ajirie nona riu mbeca ni ciathira na ni aramenyerete mbeca ajirie riu kwendia ngari iria ari nacio tondu ari na ngari nyingi ari na ngari ta ithano ciaki
arĩ na ngari nĩ ngari nene no ikiria giatumite akorwo nacio ri ndamwirite atiriri ciana ri ena ciana 5 na ciana iria ciarĩ nene ri mangiahotire guthie mawira mao ni 3 riu ri ngimwira atiriri ngurira ciana ici tukarie twa ubai unengere omwana ai umwire atiriri riu nirio icembe ria kwa ria kuda kunengera niguo hindi no aheo kiria haya riu reke ngwire acigurire acokire guka guciendia 1 by 1 riu gakoraga nginya riu na ciana ni mahitania na ciana riu ona matiraiguithania riu ni hana tari ndiu ni ta depression kaniki tondu riu bia ni ciathira ndanebanga ni arenda guikara kirathi kiria ari nakio na haria mbere nona riu athire riu endetie ngari imwe akiendia ciothe na guthukio horo ndarihire mortgage nendia ngari ciothe riu gutwara mbeca ku endagia ngari endie mwe akaria icio igathira ngari ya mbere ri yari Prado endirie Prado ino 120 kana 125 150 ni kuri 120 na 150 gutire 125 haya akimiedia milioni 2 na hindi yo murendia ri mwe hamwe muno murahoya igurwo muone muguri ona aikia bia muhuko riu we riu ni hindi riu ona irio ciakwa ndangiria agathie riu na nona riu ndakienda akurio kiuria tondu woria kiuria ni aguguikia kimwe ukamenya atiri ni reke ngire ndigana gibuthire njera SYMO niki tondu riri message ci arandika ri angigathie na hau one tondu ni kiugo takiri kwa guikia anjiraga ati augaga atiriri ndirabanga kumuraga na ni message arandika thimu-ini na physically twi nake uguo aweci sema no message ni arandika ni ta evidence riu ni hakwa ri ona korwo ndikiri hihi mugi uguo ri no ngiri na kaugi karia Ngai ahete ngamenya atiriri mundu uyu ri nia yake ya kwandikaga message ici ri ni haga angigathio ne uru na hau ri ni uira aretha kana arenda atiriri ni gugwika ati arenda nawe umucokerie arenda nani ndimucokerie nigetha ona ngigathie ringi ahingwo na hau ri cira ri ona ungikambikwo ri ni ri ona nituge ri ona yani ngathie njera ngathie ngauge ni uria ndirenda gwika atia kuraga muthuri iyo akiendie githie akiendia agithie haya ari na Passat nayo ithuo na tutiamenyire yathire atia tutiamenyire yathire atia SYMO tulisikia tu imeuzwa ikaenda hivyo haya ari na Spade nayo yoirwo ni auctioneer haya ari na Paso yendirio tagute athire akioya roni nayo na guku kiria oya roni nayo ri ni yo ndiagirirwo ni arikitie kuriha no aga kuri akatiri ndagirire logbook nona ndagirire logbook riu ri ngari iyo amiendirie Paso amiendirie na igitigara bia nona yatigara bia ri nigetha agira logbook ri okay atia okay akirikirio nona riu ni andimenyaga yendirio bia cigana nona haya icio ni cigana anga ni inya riu ngari iria nayo tha ici ni extra iyo niyo riu atigirwo nayo ni wathia nayo tuthi tu na mbere riu haya alafu riu nona riu muthuri ni ahara riu ni ri ata hindi no ari na bia ri hena duka akite haria Quickmart duka yo ni akimiendia Quickmart haria Quickmart haria uchumi jipange ni hakoragwo na Quickmart hau thutha hari na duka nene muno yakitwo hau haya ya kwendia nguo akimiendia amiendia ri ni ndiuria arihirwo bia icio ndamwiraga thie ngarore akanjira aniachane nayo ye ataenda no nia yake ni riri ndarenda handu nie nguthie nyone ciringi ati 20 cinyitanite hamwe tondu riu eciragia nie niwe Ngai niwe uyu uri eciragia haya riu nie ri
hau nĩ athiaga mũno harĩa Quickmart tondũ hau harĩ na biu njega nĩ athiaga ona agatinda hau rĩu hau niho maindo ta aikaraga endagia na niĩ nona rĩu niĩ nĩ ndiganirio na gũkona ndirĩ na niĩ ndaiguaga ta ngũgũrũka tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩrona maũndũ ũrĩa marathi matirathi wega haya rĩu magĩikara harĩa na rĩu ũgakoraga me kĩmwe na mwarĩ nona rĩu niĩ rĩu akonagia rĩu nĩ ta baba na mwana rĩu maikare rĩu nĩo rĩu ene mbeca no rĩu niĩ ndirĩ na ona rĩmwe ndathiaga hau SYMO ngatinda njikarĩte thĩ hau ona ingĩoririe kwendio ndingĩerirwo no nginya baba aheane rũtha niĩ njĩrwo kĩrĩa kĩendirio nona haya niĩ rĩ harĩ na gatuka kangĩ rĩu karĩa niĩ ndĩ thaa ici no rĩu gakora atĩrĩrĩ makonturũraga cierĩ no niĩ njikare nyũmba nona rĩu hĩndĩ ĩno yendio rĩ niĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ harĩa gatuka kau kangĩ kandĩkĩtwo mũirĩtu niĩ rĩu ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ harĩa hakinyĩte rĩ ngũthiĩ njĩra mũirĩtu ũcio arĩhwo mbia ciake niĩ njikage atĩa njikarage hau rĩu hau niho rĩu niĩ ndathire gũikaraga nona rĩu gatuka kau nĩko gatigarire harĩ mbia icio ciothe SYMO haya rĩu gakoraga nginya SYMO nĩ ndakĩoya nduka ĩtarĩ kĩndũ rĩu kuongerera stock nĩ thĩna niĩ ndirĩ kĩndũ ndatũrĩte mũndũ ũyũ yani ndĩmũnyitĩrĩire for better for worse ndeciragia atĩrĩrĩ tondũ rĩu ndakĩbangĩte harĩa mbere rĩ haha thutha-inĩ rĩ nĩ tũgakĩrigĩrĩria wega nĩwe ũcio rĩu nĩoka rĩu na maũndũ make nona mbeca nĩ ciathira SYMO nĩguo rĩu niĩ ngĩikara ta mũndũ rĩu mũtukanĩre ngaiguaga ngeciragia ngaigua nĩ ngũgũrũka ngarĩra magathira mũtwe niĩ ndanahoya SYMO nginya Ngai anjehererie gĩkombe kĩa maithori nĩguo haya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia SYMO tondũ rĩrĩ andũ othe nĩ moĩ nona andũ othe nĩ moĩ ona estate ĩyo yothe nĩ moĩ nĩ kwa ũngĩthiĩ wĩra mũndũ wĩna thĩna hatirĩ nona we nĩ arakĩhota gũkĩhitha gũkĩhitha agakĩhitha ũguo no rĩu ta njĩra niĩ rĩ niĩ no hote kwĩhitha niĩ ndingĩhota kwĩhitha SYMO nĩguo rĩu ũgagĩkora ta rĩu niĩ mwana ũrĩa wĩ cukuru nĩ ũcio last born ta rĩu oka my son ũcio arĩ class 8 agĩũka reke ngwĩre SYMO kwarĩ na balance mwana ũcio akĩrĩkia class 8 ndabindirwo balance ĩyo ndĩarĩhirwo ndabindirwo nĩ mwana agekire kĩgeranio ngĩmũtwara cukuru ya Kanjũ tondũ arĩ hau Garden Estate ngĩmũtwara cukuru ya Kanjũ ndamũtwara cukuru ya Kanjũ rĩ agĩthiĩ gwĩkĩra kĩgeranio tondũ already nĩ arĩnjĩstĩte kũrĩa kũngĩ nona haya mwanake agĩgĩka kĩgeranio niĩ ngĩkĩgana na mwana agĩkĩingĩra form 1 akĩingĩra form 1 Garden Estate Secondary rĩu athomire tamu igĩrĩ tamu ya mũico rĩ mbeca cikĩaga mwana ũcio ndathomire last term na already nginya thaa ici ndaingĩrĩte cukuru nĩ kwaga mbia rĩu naniĩ rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ harĩa nĩ ndĩrakĩendia nguo ngĩng'ang'anaga ũguo pole nĩ he handũ wendagia nguo ngauga atĩrĩrĩ reke njĩkĩre wifi nyũmba nĩgetha eke atĩa tondũ angĩgĩetha wĩra no one wĩra nona rĩu mũthuri nona o ũrĩa mũtumia anyitagĩrĩra SYMO yani ũkauga yes nĩ ngereire maritũ yes no ngauga atĩrĩrĩ reke njĩke atĩa reke humbĩre rĩu rĩ ngekĩra wifi nyũmba nĩgetha agĩke atĩa agĩethe wĩra nona ta rĩu niĩ nyũmba gũtiagaga wifi tondũ nĩ ngeragia mũno kĩrĩa ndona ngarĩha wifi nĩgetha eke atĩa ahota ta rĩu ona my daughter njĩraga atĩrĩrĩ mam nĩ tũkirĩrĩrie baba witũ ahota gũkona wĩra eke atĩa maica macoke ũrĩa marĩ tene nona rĩu rĩ nĩ agĩethaga wĩra no ndakĩrĩ arona no rĩu rĩ SYMO rĩ niĩ gũka haha rĩ
nie ndirokaga haha ni undu wa mutumia ungikorwa akigerera maundu ta maria nie ndanagerera na no nyende ku advice mutumia wi hau kana muiretu ungienda hihi makienda magagithii uguo tondu andu ni magithiaga na andu thiku ici ni magithire kwaria ma taru ona biashara ni ugukorwo na Gikuyu ni maiyuire Githumo no ugukora atiriri ni magithii ni mendana nao na ni tuge Nyanza kana kabira yothe tondu to kiria tu peke yake ni tuge general riu nigetha ungikaingira Kihikoini kia kana relationship na mundu tari wa kabira yaku ni wega ukambaga ugatwiria no kamba ukahoya muno tondu kiambiriria no wone gikiega na muciare ciana na ciana no ndagika ya muthia ugacokaga kwirira nego riu we wiriraga ni undu wake ni undu wa kuhikio niwe nie ndieriraga ni kuhikio niwe nie ndiriraga ni riri ni guthukiria maisha okay tondu muthuri uyu ri nie ri ni akimenyire nie ndiakire no hoti ucio wa gukorwo ati nie ndahikire ene wereke njugi atiriri SYMO ndiahikire ndi mugi uria ndi mugi thaici tondu ko ndari mugi uria ndi mugi thaici ndingietikirire guikara nyumba ona guki atia kana gwiki atia okay no riu ri he point wa gweta hau ati mundu akihikio ni ringi mukabira no uhikio ni mundu mukabira yaku na akorwo agikumanipulate kiria kuhikio ni mukabira uru waku ndina hau niho itananyitwo riu ri kuhikio ni mundu utari kabira yaku ri ni kuri challenges nyingi muno tondu tariu ni wahika na ndwirugeyo nona andu acio ni marikaraga thi magakwaririra ona no mabangane magwike undu muru na we ndui na uikarite hau ona nagerera maundu ta mau ni ndanagerera maundu ta macio ugakoraga ndeto no wagirirwo ni gukorwo thamiri yaku iri iguru tondu thamiri ni iraga mundu ukamenya haha ari ni ndiracukwo ukehera nona ni SYMO reke ngwire kaba ucukwo wina kuu gukira uracukwo wi haha niguo nona iya wacukagwo nginya wi hau nona riu no ahika na ndwirugeyo nona uricukagwo wi hau niguo uricukagwo wi hau SYMO na gutiri undu ungika taru urokorwo ringi muthuri waku ndari hau na we wi hau andu ao me hau uguo megugucuka na magwite maritwa mothe moru marikwiraga maritwa macio mothe magigwitaga nona riu tariu mumaraya ri ungirwo na kijaru ungiuga niki werwo we sijua ndungimenya riu utangikorwo hihi ringi wanjitie kumenya ritwa rimwe ri ni ugucukwo wi hau ni ukubangirwo maundu moru uri hau na ndungimenya niguo riu SYMO ri ni ngienda ku advice muiretu wi hau kana mutumia wi hau na ni akihikire na riu ni handu ararigwo egwika atia no ndangihota gucokia muturire na thutha niguo ngauga atiriri aba uhoe muno ni undu wa kuria urathie tondu kuria urahika ri ndui culture yao ni tofauti na culture itu by the way ugakoraga andu acio ni maiguite andu ao muno ni ugakora ni iguite nyina muno ugakoraga brother ciake ni irenda kumenya ciringi yao ya mwana wao yothe kuri iragera nona riu we muiretu urenda kuhika ugaikara ukamboke itaka mucemanio kamenya kuria wathie ndunathie ati uthie uikare thi ati urelax na tena ungikona muthuri arakuhikia ndarenda urute wira kiu kihiko wagirirwo ni utigane nakio tondu mundu ucio ararega urute wira nigetha akuige tu haha uguo ndukamenya maundu make ndukamenya murata wake ndukamenya nginya na kuria arutaga wira ona wakimenya kuria arutaga wira ndukamenya marutaga wira nau ona namba ya mundu ono ndungikika ndukamenya niguo riu nie ngauga atiriri mutumia oro wothe na ngikorwo ni waingirire nie no ngwihoe niguo uhoe Ngai muno na wajie kwibango oro riu tene tondu wahota gukora kihiko giaku ni kiega muno thaici tondu giakwa kiari kiega kiambiriria no thaici ni kurira ndirarira okay how dikyo uria tukuga no tho maundu matikihananaga kundu guothe na hiko citihananaga na no hikio ni mugikuyu no kore ukigerera maundu tondu ni kuri o mahikitio ni agikuyu na maragerera maundu maritu no nie ngwiciria undu uri ngiuga hau ni atiriri
tondu andu ni makihikanagia na ti uru kuhikania na kabira na ti uru na ti andu othe mahanaine no riu ugithie kuhikio ni mundu ucio arakuhikia ri ndiuga ni uru aikorwo we ni witikiti uguo ni wega kwambaga kumenya atiriri maundu makwa mahana atia ko guthiaga atia ndugagithie nyingi gukora no baingirire maundu ona wiragwo wikage maundu kwanyu mutekaga riu haha mukiambaniriria ni wega ugekaga atia ugakimenyaga na wakingira kihiko-ini tondu ni mwakihikanirie ri wega no gukihoya Ngai aturie kihiko kiu kianyu na kumuhoera muthuri ucio ni no ndima device ndimere atiriri mutumia mugikuyu akuhikio ni kabira utura maisha ma kwijiproof ati we tondu moe mugikuyu ni muici no akuroge ukue no ni mugikuyu ni muici ni agagutunya ciana na ni mumaraya aya niguo moi uguo niguo moi riu we uturaga maisha ma kwijiproof na nie SYMO njukire kwiiturura nigetha hakorwo hahota gukorwo hena mutumia ungi uragerera maundu maria ndiragerera na ni aremetwo nake gwika atia kuma nona na riu ri kwiragwo atiriri ni wega kwaria nigetha onake mundu athome nanie nona na mundu ndakakinye haria nie nginyite muikaranitie na miaka igana 33 years na uri okuo nginya thaa ici na ndi okuo nginya thaa ici SYMO na riu tondu we ni urakiaria maundu macio niki gikuigite kuo nginya thaa ici na kana niki gitumite ukorwo wiku kiria kinjigite kuo nginya thaa ici ri ni uguo ndirakwira ku proof ku proof tondu nona ni okire na bia na akiuga ni augaga ni ndienda kumuraga no we ni woromira nie ndiromira SYMO na nikio riu nie nginyite riu handu ngauga atiriri nie riu ndi muico biu SYMO nona tondu riri itaneka undu wothe ri njugage ko ni ndoiri kaba ndiarie ndahota kwiaria njige mirigo thi nona kana ringi ri ndicirie kuoya ikinya itangiroire ndiaria nona tondu ni njui atiriri na ndanona show nyingi andu ni meyaragia na wana waria hau niho mukiambiriria gia kuhona niguo we ni wa mbere ri mundu wi kihiko-ini ri ni njagaga ciugo cia kumwira nyingi tondu wa mbere ndigikwira thii ugume ku niguo riu twita Kristo gutire handu buja kwanjirira hatire handu Biblia ikoragwo ya advocate yugite ati gutigana ni mugatigithanio ni gikuo kana utharia na ni kwiragwo uri ukamutigithukania ucio ni mwaki riu we it's up to you gutua matua maku utue matua maku wita we miri umenye handu haha ndiri ni hanjagiriire ndi sawa ndi uguo ndi kana hatinjagiriire riu we watua matua maku ri na gukihoya Ngai muno tondu mahoya ri he muthuri wanjirire na ni pastor na nituhunjagia nake guku etagwo Apostle Manoa na he hindi mutumia hikitie wake ambirie guthi na mithire tari miega akirigwo uri agwika no ahoire Ngai ahoya Ngai ri maundu maria mutumia uri ekaga ni meumiririe mothe na mwisho ri mutumia ucio athire akioyo ni mundu ungi na magithi na magitiga through kuhoya Ngai uguo ri twita Kristiano tugaga atiriri wi handu ta hau ri undu uria wa bata muno ni kuhoya Ngai na riu gakiaria toguo wearia no riu ni njui no kuheana namba yaku ya thimu haha nigetha andu makuhurire no ni ngiraga mundu atiriri especially agikorwo hihi kihiko-ini giaku wi handu toxic ndugaikare hau ati niguo uluzi muoyo waku ni undu wa muthuri kana ni undu wa kihiko kana ni undu wa ciana tuiguage ati ucio kuine ni undu wa kei wa kwenda kuiga kihiko giaku so ona Ngai atwirite atiriri njira ni ici nigire mwaki na ki mwaki na muoyo niguo no agagikuhe option we thure ri ukwenda uguo nawe wi hau ri it is up to you tondu riu SYMO ri ni ndiraugire ngwiaria itaumite tondu ndikwenda ngari andoima gutuikage ndirathire kumucambiria nyumite nona tondu riri ni ndirenda undu uria ndiraria ri ni wama ti wa maheni ati ona kewe ri angienda kwiyumirio na akiarie ri no arie na proof nima uguo ndiroiga
ndikwenda thie na kuu atiriri andauma gwake ati niguo ngathia kwariria na kuu reke nyanjie kuhona oro riu nigetha ngiuma ri riu thie ndi muhonu ite gutari maundu riu mangi tondu nie ri kiria kinduritie ri ni Isaia 43:18 na 19 irauga atiriri nisahau mambo ya kitambo nisahau mambo ya kitambo Mungu anatengeneza njia nyikani Ngai ni arathondeka njira ndio ekuga tena ibuku riu nie nirio rinduragia no ngauga atiriri gutigana atia na matene itaigite mirigo thi no nginya nyambe ndi yaure ndigane na matene hingure fairo engi njeru nona SYMO hingure fairo engi njeru kuma muthi ngeinuka nyinuke itare ciria maundu macio matene nyinuke na fairo njeru njui ati nie ni ndeiturura ni ndaiga mirigo thi na muturire wakwa thi na mbere no we ndukihuragwo aca kuhurwo nie ndihuragwo ni haro ya heho na haro ya heho SYMO ni njuru gukira haro ona ni kaba mundu akuhure ngundi uimbe thiko igire uimbuke na mundu ucio ni aritheka nawe ni arikena nawe ni murikena after wahuru wakihona ngundi icio no haro ya heho kuma SYMO kuma mande nginya mande yani we gwaku yani we uturaga na maithori nduri mundu urakwira ni akwendete nduri yani umeishi ifo unakaa ifo na kiria ri na ru na nginya ru okoro ni tohoro oriri ni wathirire wajire ni wathirire we na ru nginya ni ndira ku understand so ndore kuga no ngurire ni pole ni macio mothe okigereire na ikori Shaitani ni ageragia hiko muno. Hiko ni ndito SYMO. Tondu Ngai ni akoragwo na bata na kihiko. Riu Shaitani ni ageragia njira o yothe angigera nigetha ahote kuingira no kiathukie undu ucio tondu Ngai ni atite hiko muno. Na nikio kwiragwo ni wega kuhoya muno. Uguo ri magerio ta macio ni mokaga maingi muno na ni njugaga kihiko no Ngai uthondeka. Na undu wa bata muno no kugwa maruini na kuhoya Ngai. Na tena SYMO ri hau hakwirwo ati ni ndirenda kumuraga ri ni handituheire muno tondu mundu ucio ri ona kiuma agithie ri ukoragwo tu uyuire mainda tondu angithioneka undu na hau ri uri koragwo urigagwo atiriri watinda ukihoya agithie agicokei tondu urakora ni aguthia kanina na wiki kuri ari ndui ndari ukage kwire atiriri ndirathire kunai ndirathire ku nona riu ugakoraga muturire wakwa ni wa guikara na mainda tondu ndui gugukia gutukia atia kana gukia atia no hau na hatiga kumakie muno tondu riu kau ona kaundu ta kau mundu ni athiaga akariboti ningi no na tariu na korwo no message icio aragutumira korwo ndumucokagiria ni kuri kindu atumaga hindi atari bia ona korwo off late he hindi erite my daughter I don't trust you people ati chakura umepika aje yani ugakoraga nginya ndungimwikirira irio ona cai ndungimwikirira ati uria mundu ekagirira muthuri wake irio ni uria njikaga ndugaga ngaiga irio hau tondu ni njugaga ni ndikurarira ati tondu mundu ni aranjiciria uru ni ndoima wira ngoka kuria ni kuria no ti umwikirire niki we ni uruge ni ndugaga ngekira ciakwa nona na riu ri kuruga na gwikira niki kiuru riu ni ndioi uguo niguikaga uguo niguikaga na ni akiugaga anga ni athiaga anga mahoya riu ni ugakirigwo atiriri kana kuga kithia mahoya ni kweragwo kana ni ngakiaga kwerewa SYMO na ni uri wageria gwita ringi pastor wanyu oke muikare thi kana amwaririe ni ndaririe nginoga nimeongea ni kitabu nifike hapa SYMO nimejaribu yote ile na ndiramenya uguo na nikio rona ringi ona itakwenda gukinyira muno tondu tariu okorwo mundu ucio muikarite nake miaka 30 thirire ni ndiramenya ni gathabari na ugikona mundu ogigakinya handu 33 my daughter na 33 koguo irathie 35 tonda kihikite 1990 ugitara miaka iyo ni kuona
ni nguga atiriri ngai akugitire muno na akuhe ugi wita mutumia riu wewe mutumia ona ni niguo SYMO na ona ndui uri ingigutara no ingiuga tu ngai akugitire na agutongorie na akuhotanire uria angiona ni kwagirire na nikyo Jesu atwirire na tukioha tukugaga atia wendo waku wikike wendo wa ngai urikika muturinde waku uria kuona ni kwagirire na kiria kuona ni kiega nawe eke uguo njiri wa miteme riu ni hari hakinya gatigira ngai ukamwira atiriri ni ndageria ni ndaremwo ni kunguthie wendi waku wikike wendi wa ngai urikika muturinde waku na nigukwira uheane namba yaku ya thimu haha to ni njui kuri atumia ma gukwirorera niguo na athuri makiri na ugikungira niguo no makuhurire thimu na mwaranirie nao na nie njuge ndiria ndireka ngano ta icima ndiukaga haha tutiukaga haha kwanika mundu kana guturithia mundu ngoro mutumia uyu tumuhea platform nigetha agoka akeyaria maundu macio manamo ngoro yake ikahona tutikoragwo na intention ya guthukiria mundu ritwa kana kurumithia mundu uguo ona angekoro ni ta muthuri ucio hihi angiona video no ni ndita SYMO K ni hatiri handu ni thitiwe unjethire woka haha na wanjira tu ni ndrenda SYMO he platform ndaikara muno gugweterera ndakwira na ni kuri andu ingi muno ma kire nduite itua ni kuri andu mokaga haha ngame ni nguririte muno na ngigoka guku ni tukwaritie na thimu ngaigua withi muno ni taru ni kuri andu mahuraga mundu oka ngamwira tiga kwaria rugano ru agathaitha ngamwira uguo no uguo renda igikarire hau tondu platform ino ri ngai atuheire na gitumi kiu na riria mutumia to yokite haha ri na platform ino ni ya kwitururira ri ndingi muima uguo nduria ngumwira ni ati nie mundu kaida kana ngue uruge SYMO ni aheire mutumia kwa platform akiiturura kana agika atia mandikoragwo na uru na mundu na ngwiraga onawe woka haha ngukwira wikarire haha wiyarie tondu ndungikira ati wona mutumia to uyu kana uri ungi uguka haha ngoro yake muture akinye handu igwa atiriri riu ni ngwiruta muoyo kiu tikio kingikorwo gikeno giaku na tigikeno kia mundu wothe riria ukite haha na akaria aheana namba ya thimu ni kuri andu angi makumwariria na bamucokie muoyo so ni nyendaga gutheria hau na ngauga uguo uheana namba yaku ya thimu haha nigetha mundu ngikorwo wina grace ya gukwariria ni agukwariria okay asante namba yakwa ya thimu ni 0792 792 310 shokera 0792 792 310 maletwa ni Miri wa Ngui Kamami thank you muno Miri wa Ngui na ngai arokurathima na gwike maundu mega amen na njuge atiriri in terms of mahindiri uraingira Kihikoini wi muiritu ri kana wi mwanake ri tigani andu mendaga kuhuthia ri ungihota abaga kumenya mundu ucio urahikia ri background yake hana atia niguo ona korwo ni mugikuyu mama ndakwira ukahika uthi kwa mundu ukore marara utuku makiurura menjaga ugeka atia riu SYMO ahota kuona nona kuma story ino ukuigua ringi story ingi nyingi muno nona kwanjia haha tondu ndanafuata story nyingi na nie ndie ndaigua story ino no ukorwo hi andu ni kuhitha mahithaga but mimi najua kwina andu aingi muno maragerera maundu maritu matarahota kwaria niguo so niguo ngugaga when you are getting into a relationship na a serious relationship menyaga mundu ucio tiriri ko ni muthemba uriku ko gukorwo kuhana atia ni mundu wikaraga atia nigetha ono kiingira ri angigeka maundu wi andi ndukana korwo wi surprised he mutu mwiritu wanjirire ahikire mundurume na mundurume ucio ri ni arwaraga murimo wa kuguruka na rugano ru ni njikite guku no mwiritu ndoi riu ati mundurume okaga akarukia mabati iguru utuku ndarenda kuingirira murango-ini arenda kuingirira mabati iguru haha komete uguo megicagiri akamuona yuria arenda riu guka kwi riu ko mwiritu ucio ni amenyete ati mundurume wakwa ni akorwo na gathina ri ni ona ngiona maundu ta macio ndungimaka nima no riu wonete kiundu ta kiu ni ukumaka ukarigwo ni ati so challenge ici cia kuhika
kuhikio ni kabira etari yaku ri andu mendanagira Nairobi kana matauni-ini riu ugacoka ningi ugithi gucoka kumenya na andu ao kana ukiinuka kwa ugicagiri ugakoraga ti uria weciragia niguo na riu ni uingirire kihiko-ini ni mwanjirie kugia ciana ukarigwo riu ciana ici ri riu ngwika atia nona na tondu urakienda kwijiproof ri ugukianjia gutecekera hau ukijiproofaga ugakora ni uciarire ciana 2-3 kinyire ni ukinyirie 5 tani niguo na kiria actually tondu to andu aria megu Kenya turakiariria ri ona andu aria mwena ku diaspora tondu kuri youth mena ku ri riria mwagicemania na mundu na ku ri no nduri kimwira ati tuinuke gicagi tondu gicagi ko ni kunene no na mundu ucio gugikarania nake ri kwa mieri igana na ri no mundu no athomaga mundu no kamuthima uguo kaiguaga kiuguo ukamenyaga mundu no wa muthemba uriku ni wega muno kwambaga kumenya mundu no wa muthemba uriku na undu uri ungi njugaga ni ati na ni nyendaga kuga uguo handu okorwo wi kihiko-ini mandu gakue wiroreire ndugakwita kirimu ni njugaga ni wega kwamba kuheana ka break mungiona ati ni muratindikana muno wone riu haha ni hakumira bara ya kurehe hathara ri break ni njega mukamba mukaheana kahinda mugacoka mugaikara thi mukona kana ni mugwika atia ni mukuhota guthie na mbere na muno ihiko tondu nicio actually ona ngano nyingi guku twikaga cia ihiko mahoya ukahoyagira kihiko kiu giaku tondu gutiri hindi ukareherwo muraika aume iguru mundu ucio no mundu tawe no menye mwanyitanire andu eri mutamenyaine mutoaine mutari nginya agathakame ona kamwe uguo mahoya ni maturagia kihiko na Ngai ni atite kihiko culture ni tofauti kabisa na riria mwahoya Ngai mukamwira amenyerere kihiko kenyu ni akimenyagirira tondu ni atite ihiko na ni riu ri gwiciria ngurikiria hau kuga Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega asante okay thank you we mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ugeni project itu njeru turamita na Nyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 urio kugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugundo uyu wi na Nyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni etagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo ni kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga wi karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungenda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building etagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303 karibuni sana na Nyuki phase 2